Kambĩini ĩno ya mũndũ kũhanda mĩtĩ kũringana na mĩaka ĩrĩa arĩ nayo ĩtongoretio nĩ gĩkundi kĩa Slow Food Kenya manyitanĩire na ikundi ingĩ o hamwe na rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ nĩruo KFS. Mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩirio gĩcigo-inĩ kĩa Mariachoni kĩrĩa kĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Mau, na mĩtĩ ĩrĩa mahandĩte nĩ ya ũndũire amu nĩyo ĩkoretwo ĩtemetwo mũno nĩ arĩa manangaga mĩtitũ. Na tukanyitana na mashirika mbalimbali na twahanda mĩtĩ makĩria ya 2,000. Ũndũ wangenia mũno nĩ wĩrutĩri wa andũ aethĩ gũteithia kũhanda mĩtĩ na gũkorwo na ngoro ya kwenda kũhanda mĩtĩ, makĩrutĩra moka na mĩtĩ yao, tuoka twahanda mũndũ mĩaka yake. Niĩ tarĩu ndĩ na mĩaka 34, ũguo nĩ ndahanda mĩtĩ 34, na kwĩna arĩa ngina mena mĩaka 60 na nĩ mahanda mĩaka 60, na kĩrĩa gĩtũmĩte twĩke ũũ nĩ kũhakikisha atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arageria kũhanda mĩtĩ to mũtitũ ũyũ wa Mau no ona maeneo mangĩ ngina mĩgũnda-inĩ yao. Thirikari kũgerera ministry ya marĩa matũrigicĩirie ĩkoretwo ĩgĩtwarithia kambĩini ya kũhanda mĩtĩ nĩguo gũteithia gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie. Sababu ambayo tulileta hii mambo ya tree planting, kitu ya kwanza ni kuchangia mambo ya climate change. Shida imekuja, mvua ambayo tulikuwa hatupati sasa hivi, mambo mito zimekauka, na as part of conservation ya hizo mito, as part of bring back maisha kwa mvua, that's why tumeparticipate kwa hii activity. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩthema na maũndũ marĩa macangagĩra harĩ kwananga mĩtitũ, na arĩa maikaraga mĩtitũ-inĩ ta andũ a rũrĩrĩ rwa Ogiek makerwo mekĩrĩre mawĩra ta ũrĩithi wa njũkĩ ũrĩa ũrĩ na ũguni makĩria. Twahanda mĩtĩ ya kĩndũire tondũ mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩgĩkũra mũtitũ ũyũ wa Mau, no thikũ ici mĩtĩ ĩno ĩratinio marahanda cypress na mĩtĩ ĩno ĩngĩ ĩkũraga na ihenya. Nĩ ithuĩ ta Slow Food tũkoretwo tũkĩruta mũtitũ-inĩ wa Mau, na kĩrĩa tũkeretie gwĩka nĩ kũrutana jamii ya Ogiek, kũmera maendelee kũrora mũtitũ wao tondũ gũkũ nĩkuo marutaga ũkĩ ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra kwa ihinda iraya mũno. Ũguo gũtarĩ mũtitũ ũyũ wa kĩndũire-rĩ, ona ũkĩ ũcio wa Ogiek ndũngĩ. Makahũthĩra mũtitũ ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩithi wa njũkĩ, tondũ no ũigua ngiuga nĩtũheana, Kenya Forest Service nĩheana mĩatũ 100. The very modern beehives, Lagostrop, 100 pieces, ikandĩrĩhwo mweri 24 nĩguo. Bata wa kũmenyerera mĩtĩ ona thutha wa kũmĩhanda nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matatĩrithĩtio, na nĩguo gũtigĩrĩra mĩtĩ ĩno ĩhandĩtwo nĩ yakũra wega, gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gĩkũirigĩrwo. Rũhonge rwa KFS rũkoretwo rũkĩrutithania wĩra na anyiti itemi matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra mũigana wa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wakinyanĩrio gũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2030. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.